Mwathani agũcoka nitha mũrĩega ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ ethĩ ũrĩa mũriganĩtie nake mũthenya wa andũ ethĩ mũrie kana nĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku mũno makĩria Mwathani twĩna irathimo nyingĩ Mwathani tũtangĩhota gũtara. Ũmwe wacio arĩ kĩheo kĩa muoyo, ucio ũngĩ arĩ kĩheo Mwathani ũtũhete kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Ona kĩheo Mwathani gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kĩa goro mũno. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega Mwathani ũndũ wa kũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ wa andũ ethĩ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa kĩrathimo nayo ĩndĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ũturĩirie mbura tũkauga atĩ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũtariĩ tawe. Nĩ wega Mwathani tondũ tũrũmbũyagia na nĩ ũtũĩ o ũmwe witũ na rita rĩake. Na nĩkĩo Mwathani tũnganĩte haha nĩgetha Ngai mwega tũgũtungate, tũtungatwo nĩwe Mwathani na tũtungate nawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani mwega. Nĩ tũgũkũũria wĩtĩkĩre gũterekera mehia mairuka ciothe marĩa mangĩgiria Ngai mwega ngatho citũ ona gũkwambararia gwitũ kwamũkĩrwo nĩwe. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrekera mũno makĩria Mwathani tũgĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro nĩgetha Ngai wĩrathimĩre andũ aku we ũrĩ hinya mũno ona we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani gĩtwarane hamwe na ithuĩ nĩgetha ithuĩ tũnyihe we wambararĩke Mwathani we rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ukayo mashahidi wa Yesu, chama kikuu chenye kusudi kubwa kinawapendeza vijana wasichana kwa wavulana. Ukayo mashahidi wa Yesu, ukayo mashahidi wa Yesu. Kayo moto Ephesians 6:10, be strong in the Lord. Ephesians 6:10, be strong in the Lord. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ti niĩ ta kahũe ndĩrauga ũguo, nĩ Ezekieli 18 kamũhari ka 27. Ti niĩ ndakorwo ngiuga ũguo. Haya, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatutura ta mbũri ciũrĩte,
nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro ciitũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai, ikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakĩrĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama, na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina the night, tũine jubilate song.
ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Isaia 60 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Isaia 60 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 874. 874 na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Deborah Wangari wa Kinyanjui. Angĩkorwo nĩ muonete, rekei tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, ũkĩra ũikare ũcangararĩte, nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku. Naguo riri wa Jehova ũkũratha ta riũa, ũkwarĩre. Tondũ rĩrĩ, nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. No we-rĩ, Jehova nĩ kwara agakwarĩra, o naguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Nacio ndũrĩrĩ nĩ igokaga harĩ ũtheri waku, ona athamaki mokage makinye kũrĩa ũcangarĩte ta riũa rĩkĩratha. Atĩrĩrĩ, inamũra maitho maku wĩhũgũre na mĩena yothe, wĩonere ũrĩa andũ mecokanĩrĩirie magoka harĩ we. Ariũ aku makoima kũndũ kũraya mũno, onao airĩtu aku moke makuĩtwo na ngoi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩirio ũtheri, onaguo ngoro yaku nĩ ĩgacanjamũka ona igue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte. Tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagererio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene, o ta ũrĩa cingĩhĩte, nĩ ikerekerio harĩ we, onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩ we. Ngamĩra nyingĩ cia rũgendo nĩ ikaiyũra gwaku, onacio njaũ cia ngamĩra cia Midiani, ona Efa, nacio ciothe ikorwo ciumĩte Sheba. Nacio thahabu na ũbani nĩcio ikerehe, ona iheanage ũhoro wa ũrĩa Jehova akumagio. Ndũũro ciothe cia mbũri cia Kedari igacokanĩrĩrio hamwe irehwo harĩ we, onacio ndũrũme cia Nebaiothu wĩrutage mabata maku nacio. Ona ningĩ ciahaicio kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ, nĩ igetĩkĩrĩka na gĩkeno. Onayo nyũmba yakwa ĩrĩa thaka-rĩ, rĩrĩ nĩ ngamĩthakaria makĩria. Atĩrĩrĩ, andũ aya mombũkĩte na igũrũ ta matu, ona kana ta ndutura, ikũinũka itunye tũnyũmba twacio na nĩa. Ti-itherũ, andũ arĩa matũire ithama-inĩ nĩ niĩ magetagĩrĩra, onacio merikabu cia Tarashishi nĩcio ikamba kũrehe ciana ciaku ciumĩte kũndũ kũraya, irĩ na betha ona thahabu ciacio hamwe nacio. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, ona ũndũ wa Roho ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, tondũ nĩwe ũgũthakarĩtie. Nao andũ a kũngĩ nĩo magacokereria thingo ciaku, ona wathamaki ao matungatagĩre, nĩ ũndũ ndiakũhũrire ndĩ mũrakaru, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa wetĩkĩrĩkire nĩ niĩ-rĩ, nĩ tha ndakũiguĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tumu appreciate. Kahinda gaka nĩ kangĩ ga kwaya. Present wimbo.
Ngai rokire, now very morene, now very morene, now very morene. Igai goyanyo, ire mama komakama, lenao ramonene, na rone mwegatia, rone mwegatia, na rone Asante sana. Asante sana. Kahinda gaka nĩ ga ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ. Tũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 6 kamuhari ka 37 nginya kamuhari ka 44. Luka 6 kamuhari ka 37 nginya kamuhari ka 44. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1174. Nĩngũmũthomera njĩtagwo Wangari wa Ruo. Tũthome. Ningĩ mũtikanekũanĩre na inyuĩ ene mũtikanekũĩrwo, mũtikanatuanĩre na mũtikanatuĩrwo, ohanagĩrai na nĩ mũkuoherwo, heanagai na nĩ mũkũheo, mũgerũrwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega, o kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩthukathukĩtwo, na kĩrĩa kĩhumbĩrĩirwo o kinya irio igaitĩka thĩ. No kĩo mũkaheo nakĩo na kiunĩrwo nguo-inĩ cianyu, nĩgũkorwo o kĩgeri kĩrĩa mũrĩgeranagĩra nakĩo nikio mugacoka kugeragirwo nakio. Ningĩ akĩmarĩria na ngerekano atĩrĩ, kaĩ mũndũ mũtumumu
angĩkĩhota kuonereria mũndũ ũngĩ mũtumumu njĩra? Githĩ o erĩ matingĩgwa irima-inĩ? Mũrutwo ti mũnene kũrĩ mũmũruti, no rĩrĩ mũndũ o wothe rĩrĩa akaigania nĩagatuĩka o ta mũmũruti. Na rĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo na ndũkũria mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene? Kana wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo atĩrĩ, mũrũ wa awa, ta reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku ũtakĩonete we mwene mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene? We hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona wega ũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Nĩgũkorwo gũtirĩ mũtĩ mwega ũciaraga maciaro mathũku, na ningĩ gũtirĩ mũtĩ mũthũku ũciaraga maciaro mega, tondũ o mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo mwene. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ matituaga ngũyũ ciugũ-inĩ, ona kana magatua thabibũ mĩtare-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Appreciate. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũmũhoya tũrũgame tũrore mũtharaba tuge wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wariru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Kahinda gaka no kega tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Kei tũhoe. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate na tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũgĩikara tũkĩrĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru, na tũhoerwo nĩguo na tũhorerio nĩguo tũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Amen. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũtikakĩmake nĩ ũrĩa Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Gĩkũyũ harĩ niĩ rĩ, Gĩkũyũ no wega. Kahinda gaka no tũgĩte Tefila family, kahinda kanyu kega.
tũgĩe na nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ona ingĩ cia kũmũthathaiya. Na Jane wĩna prayers. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega, tũrũgame na magũrũ maitũ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega. Ngai mũnene na mũtugi ndamũigua, ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega. Yeah.
na moto mawe Shamora nimena Shamora nimena
gutire ngai ungi uhana take oya ndagike mundu gatigire uria muikaranetie nake ona ndukamurore we oya ndagike yo mwire ni thengio ni tondu wa ukuhe muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa ukuhe kinyago iria wekirite irio iria aria. Just take this moment mwire barbara mwire gutire ngai ungi uhana take. Jehovah, we gai monene, mawe koma
ũmũthĩ tũkauga Jehova wĩ mũnene Mwathani. Oh God, receive all the glory. Mwathani nĩ twagũtĩĩa Jehova tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. God, we worship you, Jehovah, King of glory. We know, Jehovah God, that we have. Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani na tũrũmĩka ũthingu gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ twakwambararia Jehova Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Mwathani nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Jehova. Mwathani nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. God, we worship you. God, we worship you. We raise your banner this morning. Mwathani nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia gatũrũmĩka ũthingu. Nĩ twakwambararia we tũtireire oro ũguo Mwathani. We tuonekanĩire Jehova Ngai nĩ twakwambararia. We say there is no God like you. Twauga Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Oh God, we worship you this morning. We adore you, Jehovah, my God. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Oh Lord, we worship you. Oh Rababa Zekeyante, oh Rababa Zekeyante, God, we worship you. Nana Baba Ziankerere, oh Zakayanta, oh God, we worship you. God, we worship you this morning. God, we say there is no one like you. Mwathani ndio tuonekanaire Ngai. Oh Jehovah, you have fought our battles, my God. Jehovah God, you have fought our battles. Jehovah God, you have held our back. Mwathani nĩ twakwambararia. Jehova Ngai nĩ twakwambararia. Because you have fought our battles. We have seen you, Jehovah. We have seen you, my God. We have seen you making a way where there is no way, my God. We worship you this morning. Toba hotireka yote wanatawe. Waita wapane wakareila. Lord, we worship you. Mwathani like the Tafila family. We say thank you, Jehovah. Nĩ twakwambararia gatũrũmĩka ũthingu. Nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Tondũ tũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. God, you have answered our prayers. Mwathani nĩ ũcokagia mahoya. Mahoya twanakũhoera hitho-inĩ Ngai. We nĩ ũcoketie mahoya. Lord, we worship you this morning. Togo hotiri ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ora Baba Zekeyante. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Oh Jehova, oh Jehova nĩ ũtuonekanĩire. Oh kumbe kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Oh Jehova, sing the first Sunday of this month. Ngai Mwathani tikuogerera gatũrũmĩka ũthingu. Tikuogerera Jehova, tikuogerera. Oi Mwathani tikuogerera. Oi Jehova tũrĩa tũrĩaga. Oi Jehova naguo tuonekanĩire. God, we worship you. Jehova, we worship you. God, we worship you. Mwathani nĩ tũũga nĩ wega. Mwathani nĩ tũũga nĩ wega. Nĩ ũrĩa ũtũhete Jehova Ngai. Ũgatũkua kĩnda ya Mwathani. Ũgatũkua Jehova Ngai. Even during hard times, Jehovah, we have seen you through, my God. We have seen you, Jehovah Almighty. Nĩ twakuonete Mwathani. Nĩ tuonete Jehova Ngai. Ũgĩũka Mwathani twanagwĩta. Nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. We have seen you, Jehovah God, as a community. We have seen you as a country, my God. The
wambararie gatũrũme kao tauga gũtirĩ hana tawe Mwathani. Lord, we give you all the glory, we give you all the honor, my Father. Mwathani, nĩ thengio, nĩ thengio Baba, nĩ thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ Mwathani, nĩ ũndũ wa Jehova Ngai andũ ũhonetie Mwathani, tũkahoera arĩa Jehova Ngai mangĩkorwo Jehova Ngai me mathibitarĩ-inĩ angĩ matiraigua wega Mwathani. God, we want to speak a word of healing this morning. Jehovah God, we send a word of healing in the mighty name of Jesus. We speak healing this morning. Jehovah Ngai twaria kũhonio, Jehovah Ngai twaria kũhonio, Mwathani twaria kũhonio, kũhonio in the mighty name of Jesus. Oh God, wemeciĩtare Ngai na thayũ. Jehovah Ngai twaria thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Oh, the devil, you cannot have our families. Netwaregana. God, we speak peace in our families. Netwaregana Jehovah Ngai. Ohowathi ũngĩkorwo ũgĩũkĩrĩra family rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Netwaregana Jehovah Ngai. We rebuke you Jehovah. We rebuke you Satan. Netwaregana na maroho mothe makũrehe division in the family setup. Natwaria peace in our family, and we stand and we speak to our family. Yes, they Mwathani, going through hard times. We pray, Jehovah King of Glory, that you may calm all the storms, Jehovah King of Glory, that you may calm every storm in our family, my God. Toka hoera ciana citũ Mwathani, itarere Jehovah Ngai me mĩciĩ-inĩ itũ. Oh God, we speak, Jehovah God, your divine protection. Toka meteria Jehovah Ngai rigerwo nĩwe. Tweteria Jehovah Ngai ciana citũ kwĩrigĩrwo nĩwe. Oh God, we speak, Jehovah God, divine protection. Oh God, we speak, Jehovah King of Glory, divine protection. Mwathani, hitha ciana citũ harĩa mũcukani atangĩciona. Oi Mwathani, twĩkaga kũririkana ciana citũ. We speak a divine covering over their lives. We speak a divine covering over their lives. Mwathani, nĩ mahinda ma thigũkũ, and there are many, Jehovah King of Glory, accidents that happen on our roads. Oh Jehovah, we want to speak a divine covering, protection. Tokiumagara Mwathani, we are covered by you. We are covered by you, Jehovah. We speak, Jehovah King of Glory, your divine protection on our roads. Oh God, we refuse premature death. Oh Rabamazekia. Netwaregana Mwathani with every premature death. Netwaregana na ikuo Jehovah Ngai cia andũ anini. Netwaregana na ikuo cia yuthi. Oh God, we speak divine, Jehovah King of Glory, protection. Jehovah Ngai, twaria divine protection over every young people, Jehovah King of Glory, over everyone who is under my voice this morning. Twatia divine covering, twatia divine protection, twatia divine covering in the mighty name of Jesus. Jehovah God, we know we are victors in you. And Jehovah King of Glory, you tell us, we ask and it shall be given unto us. Mwathani kwe mahoya Jehovah Ngai, andũ aku makũhoyaga hitho-inĩ, nĩwacokagia mahoya Mwathani, nĩwaririkanaga ndungata ciaku Mwathani, riũa rĩaku rĩromarĩra Mwathani, arĩa ngoro ciao Mwathani mũicinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twameteria Jehovah Ngai, peace in their heart.
twetia thayo thĩinĩ wa ngoro ciao. Arĩa mena storms in their lives, Jehovah my God, twameteria thayo, that you may calm their storm this morning. Tondũ wewe Ngai, tondũ wewe Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Oh God, what can't you do? Oi Jehova nĩ atĩ ũtangĩka. Oi Jehova nĩ atĩ ũtangĩka gatũrũme ka ũthingu. Oi Jehova nĩ atĩ ũtangĩka. Rũcinĩ rũmũthĩ Mwathani, tuĩka wa kũririkana ndungata ciaku Ngai, arĩa manakũhoya Mwathani, magĩkũrĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao Mwathani, angĩ matirĩ na ciana Mwathani, angĩ marakũhoya Mwathani, ũrotuĩka wa gũka through financially my God, angĩ matimararigwo Jehova Ngai ũkũgerera kũ. Oi Jehova, you make a way where there is no way. God make a way. Oh Rababa Zeke Antarababa, oh Eka Etarababa, oh Mwathani we thondekaga njĩra gũtarĩ njĩra. Oi Mwathani thondekera yaku, tondũ nĩ ũmendete Mwathani, tondũ nĩwe iguaga mahoya Ngai, na nĩ ũcokagia mahoya. Oh God, we give you all the glory, we give you all the honor this morning. Twauga gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, tũkanyiha na tũkagegio nĩ wendo waku Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ wanatwĩkĩra Ngai. Oh God, as a community, twauga nĩ wega Mwathani, twauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai. Twakwĩra nĩ wega Mwathani, ũrotũgĩra Ngai, ũrokumagia mĩndĩ na mĩndĩ Mwathani. We give you all the glory, we give you all the honor. Twahoya Mwathani twĩnyihĩtie, tũgakũhoya Mwathani ũrotũkirĩra mehia mothe tũngĩkorwo twĩnamo Mwathani, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia, we'll be deceiving ourselves. Oh God, twakũhoya Mwathani ũrotũkirĩra ki. Oi Mwathani, mahĩtia mothe tũngĩkorwo namo, tũgakũhoya Mwathani ũrotũtheria Mwathani, na nĩkĩo Jehova Ngai, kĩndũ gĩothe kĩngĩgiria Jehova Ngai wage kũigua mahoya maitũ, tũkahoya Mwathani ũrotũtheria, ũrotũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotũtheria kuma ngoro-inĩ citũ. Oh God, may you create in us, Jehovah God, a pure heart. Oi Jehova Ngai, tũrahoya mũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani ũrotwĩkĩra ngoro njerũ Mwathani, ũrotũmbĩra ngoro Jehova Ngai ĩkwendete, ũrotũmbĩra ngoro Jehova Ngai ĩrĩ gũthuthuragia Ngai. Oi Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotuĩka wa gũtũmbĩra ngoro ĩhana ta yaku Mwathani, kĩroko kĩa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu, twahoya ũtũhe ngoro ĩhana ta yaku Mwathani, twahoya ngoro ĩhana ta yaku gatũrũme ka ũthingu. Oh God, we worship you, we give you all the glory, we give you all the honor, my Father. May you go before us, Jehovah King of glory. Ona thĩinĩ wa youth study ĩno Mwathani, ũrotũririkana, ũrotwĩka wega Mwathani, na ũrotwĩka wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani, na ithuĩ tũrotũra tũgũkumagia na tũkwendete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũrĩ arathime, kwanja ta niĩ ndĩ mũrathime mũno, ona heho ĩrĩa nyuma nayo nĩ yathira, niĩ kwanja ta ndaigua ndĩ mũrathime mũno. Kahinda gaka rĩ, hena request yuma ho, ngũhe kanya tu
Ann na Dan. Ann na Dan he kaundu me gwika haha mbere na kaundu kau anga nĩ kũina. Kanitha Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ twetwo na nĩ tũkũmũrathima na rwĩmbo. Rathimwo. We hihi ũrĩ wa igũrũ toyũ, mũndũ agĩkwĩra mũndũ atoĩ, na kũiga korwo arĩ na thirĩ, nĩ kũrĩha ithenya-inĩ rĩake. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Tawe wĩna wĩcũranie, atigire ũnene wa ithe, agĩciarwo mũharatĩ-inĩ, tondũ nĩmamwagĩire handũ. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Kaĩ mũndũ wathĩraga atĩa, amarĩkĩirie akwao, akĩmarigĩra na ciama, makĩmũthĩnja ta kagondu. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Na Kaĩ Jesũ wĩ mwega, ũmũthĩ na ningĩ ũrĩ wega. Wendo waku ndũrĩ gĩthimi, ũhonokia muoyo wakwa. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia, na wĩna mũbango mwega. Nĩ thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku, ngamĩũra mbica yaku,
kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe tũmaga rũgano rwaku ngameona mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Tefira family na mwĩhĩke nĩ ũndũ wa kahinda kau. Tefira family youth, Tefira family mũgerie gũteng'eria tũmawĩkĩre mathaa.
Mũtikarigwo nĩkĩ andũ acio mekire nĩ kĩheo. Ũrĩa wĩ harĩa mũico nĩguo ekaga rĩrĩa aiyũrĩrĩrwo. Rĩu koguo andũ acio nĩ makoragwo mena kĩheo kũringana na ũguo tuona. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgĩe na notices na tũgĩe na kahinda kau gĩkanga na ihenya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũrĩ arathime. Nĩ twaririkanio atĩ Ngai e mwena itũ hĩndĩ ciothe. Wa mbere kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ. Inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Baba. Na wa mbere nĩ kũria kana twĩna mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũcereire tũtathomaga nake hĩndĩ ĩngĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni no ũrũgame nĩgetha tuonania mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe tũrĩ ageni, na koguo tũigue tũrĩ anyiti ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Baba. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Kuma Mothers Union Department tũrerwo atĩ ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo kwa Reverend James Njoroge wa Mbũgua kũrĩa kwa mũtungatĩri wa Kaathi kana kwa Mbũgua wa Tigari. Kũu nĩkuo tũgathiĩ gũthoma mũthenya wa Jumatano thaa 9. Na atumia othe nĩ mũrorio mũkaiga mathaa nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega. Ũrĩa ũngĩ tũrerwo nĩ atĩ atumia othe a Mothers Union mwamũre, ona arĩa matarĩ amũre matithie thutha wa gĩthomo ciarĩ rĩarĩ ũndũ arenda gũtwĩra. Nao atumia arĩa maramũrirwo mwaka ũyũ nĩ marorio onao matithie othe nĩgetha macamanie na charity. Kuma kũrĩ Sunday School Department nĩ tũrerwo mũthenya ũrĩa tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ marathiĩ retreat rĩu wĩ hakuhĩ mũno na ũgakorwo kuo Jumatano ĩno tũrorete ya mweri 7. Ciana ciothe iria irĩhĩte nĩ irerwo kuma ofici ya Sunday School atĩ igacamania gũkũ rũcinĩ thaa 1:30 mategũcererwo. Aciari wĩ cũcũ wĩ mũciari mũkaharĩria ciana ithaa rĩega nĩgetha magacamania gũkũ thaa 1:30. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũraririkania atĩ marĩhi ũmũthĩ nĩguo mũico. Nĩ mararĩhaga 500 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũico nĩgetha makĩhote kwĩbanga. Koguo mũndũ wĩna mbeca ciake no one Sunday School teachers akĩmanengere mbeca nĩgetha mahote kwĩbanga. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũrerwo atĩ ciana icio igĩthiĩ igekĩra track suit iria mathomaga nacio. Akorwo nĩ wa Mũkũi ekĩre track suit ya Mũkũi, akorwo nĩ wa Ngunyo magekĩra uniform ciao cia mathako. Angĩkorwo nĩ mwana ũtarĩ ndakanaigue na thĩna ekĩre nguo cia mathako. Hena maũndũ mangĩ haha no tũrerwo atĩ ciana icio ikapakĩrwo snacks, tũindo twa gũthi makĩrĩaga. Mwe ciana nĩ ciendete kũrĩa mũno kuma haha nginya Juja no ikorwo ciĩ hũtu. Koguo we wĩ mũciari ũkapakĩra mwana waku kanyamũ angĩthiĩ akĩrĩaga no ranji nĩ makaheo. Mũtikanapake nyingĩ cia gũkĩgiria makahote gũthaka kana makahote gũkĩrĩa. Koguo makapakĩrwo enough snacks nĩgetha
magakĩenjoy rũgendo rwao. Ngwatanĩro cia matũũra ihana ta ũũ: Judea igakorwo kwa Grace Njoki Nyoro Jumaine thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Macedonia igakorwo kwa Joe Ngugi kana kwa Wamĩrĩ Jumaine thaa 10. Judea ti thaa 9 nĩ thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Haha hena imenyithia ngũrani nĩ ngũthoma. Ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Jospat Mbũgua Njũgũna kana Mbũti nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Anastasia Watĩrĩ Mbũgua kĩrĩa kĩonekire mweri ũcio ũrathirire kũrĩa UK. Mahoya na macakaya nĩ kwao mũciĩ Kĩhara hakuhĩ na kanitha wa ACK St Stephen Kĩhara thutha wa cukuru ũrĩa wĩtagwo Kĩhara Bright Star kabara karĩa kanini. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 14 Jumatano kwao mũciĩ. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ George Njũgũna wa Gĩtonga. Kũrĩa Cristiano St Max Mũkũi, ithuĩ bamĩrĩ ya mwarimũ retired Peter Kĩnyanjui wa Chege nĩ tũramũria na gĩtĩo mũke mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kumana na gĩkuũ kĩa mwarimũ Peter Kĩnyanjui Chege. Gĩthomo gĩkwao mũciĩ kũrĩa Mũkũi kwa mbarĩ ya Kuria ũmũthĩ thaa 9, na igongona rĩa mathiko nĩ mweri 9 kanitha-inĩ wa ACK St Matthew Church kwambĩrĩria thaa 5. Namo mathiko makarũmĩrĩra mũgũnda-inĩ wake o kũu Mũkũi. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo harĩ bamĩrĩ ĩyo. Handũ ha bamĩrĩ nĩ Reverend Ruka Gacoka ũrĩa twĩtaga Ruki. Harĩ bamĩrĩ ĩngĩ haha, ithuĩ bamĩrĩ ya Moses Mbũgua wa Chaga tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Ani Wahu Mbũgua kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine hwaĩ-inĩ. Macakaya marekĩrwo gwake mũciĩ kũrĩa Kawaida ka Mũkũnji Street mwena wa Banana. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 8. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital ũcoke ũkahurũkio mwena ũcio wa Kanjikũ Kĩamba. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ na mahoya. Mũirĩtu ũyũ nĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ wa nyina wa Chaga wa Mbũgua na akĩhikĩte kũrĩa Kawaida. Koguo no tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo kũmomĩrĩria ihinda rĩrĩ mehereirwo nĩ mwana wao. Haha nĩ tũrerwo hena annual general meeting ya SACCO ĩretwo Way United SACCO, na nĩyo ĩtaga former Gathĩga Juakali SACCO. Kwĩna mũcemanio kũrĩa Mahĩa-inĩ Primary School mũthenya wa Jumamothi ya mweri 17 kwambĩrĩria thaa 4. He maũndũ maingĩ makarĩrĩrio. Angĩkorwo kĩrĩ mũmemba wa SACCO ĩyo no ũnyone nĩgetha ũkĩone maũndũ marĩa makarĩrio mũthenya ũcio. He kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa kũhinga mwaka mweri 11 o mweri ũyũ, na gũgacemanio gũkũ cukuru wa Mũkũi kuma thaa 8. Na nĩ mũrorio na gĩtĩo o mũndũ agakua ciringi 200. Cio nĩ kuma kũrĩ assistant chief, nĩ kuma kũrĩ anene otheri wa Karura ka Nyũngũ. Haha he gĩkuũ kĩngĩ, ithuĩ bamĩrĩ ya Henry Kĩgũtha Tharĩki nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ no gĩkuũ kĩa Mary Mũmbi Kĩgũtha wa Karisha.
kiria kionekanire muthenya wa Jumamothi ni turamuria munyitanire na ithue githomo-ini kia macakaya gwitũ muciĩ muiteku thaa 9 handu ha family ni Royce Kigutha. Haha hangĩ he kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa Emmanuel Church Kikuyu Parish ni turerwo ni kũrĩ na mentorship program ya iretu na kwoguo ithue ta tũrĩ andũ a Mũkũi ni turerwo mundu gĩko na mũiretu kuma mĩaka 11 nginya 19 na ithue turetwo kũu Kikuyu nigetha tugagĩthome ũhoro wa ũreri wa ciana icio na nĩ kuma mweri 8 nginya mweri 12 wa Disemba. Marĩhi nĩ 5,000. Haha naho nĩ tweteirwo pre-wedding nĩ Walter Wambote na Vincenza Wanjirũ nĩ maratwĩra tũkanyitanĩra nao kiumia tũrorete mweri 11 wa Disemba kuma thaa 9 nigetha tũmaiteithĩrĩrie kũharĩria ũhiki wao. Wanjirũ nĩ wa kanitha ũyũ. Wanjirũ no ũrũgame nigetha andũ makuone. Ũcio nĩ Wanjirũ nĩ mũyuthi witũ na kwoguo tũgakinyitanĩra nao mweri 11 nĩ Sunday no yũkĩte kũrĩa Bishop Karaoke Training Center wa Gigĩ. Haha kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩa ACK kama Kabete Akidikonari nĩ ũhoro wa kũgimaria tũhĩĩ kana irua rĩa tũhĩĩ. Nĩ turerwo kwĩna rĩo kũrĩa Gacio Junior Academy na turerwo registration fee nĩ 200 na reporting date angĩkorwo nĩ ũrenda mwana waku agathiĩ kũgimarĩrio kũu wĩrĩgĩstithie na ciringi 200 na magatwarwo mweri 5 wa Disemba thaa 7. Angĩkorwo nĩ wenda mwana waku agathiĩ kũu hena fomu ĩ haha ũke woe kuma ofici nigetha ũiyũrie ũgĩtware kũrĩa Gacio. Hena kandi ĩngĩ haha tweteirwo nĩ family ya Geoffrey Njoroge wa Mũthee kana wa Sifa na nĩ maratwĩta igongona-inĩ rĩa gwetha mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria evangelist Winnie Nyokabi wa Njoroge ũrĩa ũrathoma kũrĩa Theological College kũrĩa St Timothy na kwoguo mena igongona rĩao mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ACK St Peter Kĩrangarĩ thaa 8. Mũkũririkana kairĩtu gaka gagwĩtwo Winnie no rĩu nĩ mũtumia arĩ mũini thĩinĩ wa kanitha ũyũ arĩ mwana kwaya na kwoguo tũnyitanĩre nake mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũkũrie kĩheo gĩkĩ erirĩirie gĩa ũtungata na nĩ mũĩ akĩrutire gũkũ kanitha-inĩ witũ. Kwoguo tũnyitanĩre nao kũrĩa ACK St Peters Kĩrangarĩ. Haha he marũa ma David Peter Chung'e. Ngai wa mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Secretary tumuhoya. Thank you muno. Na hĩndĩ ĩyo he kandi yariganĩra haha ona ũtuĩke kĩrĩ o haraihu no nĩ wega andũ maikare makĩharagĩria. Nĩ tũretwo nĩ Reverend Susan wa Mũrage. Ũyũ nĩ sister wa Reverend James Njoroge. Nĩ aratwĩtĩra service ya retirement kũrĩa Meru mweri 15 wa Januari. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga nigetha tũmũririkanie ũhoro wa retirement ĩno. Nĩguo mwamwĩke wega.
Muno thengio muno hindi ya ageni kurugama eno mutana rugama Njenga wa Mbũi wĩ harĩa ũguo nĩndakuona no nĩ wega ihinda rĩrĩ nĩtũgĩe na tithe koya nĩ mũgũtũtongoria. Itherũ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũtingĩhota gũcokeria wega waku tondũ mawĩko maku Ngai ithe witũ marĩa twĩkaga nĩ makũgegania. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ ona meciria marĩa twĩciragia namo nĩ meciria mega na meciria ma thayũ gĩa ithe witũ mwega, ona meciria ma kĩrĩgĩrĩro na mũtũũro witũ Mwathani. Na kuona rũciinĩ rũrũ Ngai ithe witũ nĩ ũrathimĩte ndungata ici ciaku na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani no kamahe kanya ũgacokia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Mwathani nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmarathima na irathimo ciaku Ngai, na tondũ irathimo ciaku itirĩ kĩeha na itirĩ maithori, andũ aya maninĩre kĩeha, andũ aya maninĩre maithori Jehova. We ũĩ meciria marĩa mareciria Ngai, we ũĩ mabataro marĩa marageria namo Ngai mwega, we ũĩ maũndũ marĩa maragerera gatũrũme ka ũthingu. Tĩkĩra kũmathondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Jehova. Kiugo gĩaku gĩgatwĩra ũrĩthiaga mbere itũ ũgatũharagania irĩma na ithũngũri, ũgatuangĩra mĩrango ya cuma na ya igera Ngai wa muoyo, na ũgatũhe ũtonga waku ũrĩa ũrĩ kũrĩ hithe mũno mũno. Ũguo nĩguo twamahoera mũthenya wa ũmũthĩ. Makũũmĩre cianangi nĩ twagũthaitha Ngai, mehererie mĩrimũ nĩ twakũhoya Mwathani, mehererie mathĩna nĩ twagũthaitha Jehova. Manyite guoko nĩgetha ũmarĩithie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ mena urũko, na ũreke Mwathani meyonagĩre wega na ũtugi waku marĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Aya matikanahoteke Mwathani, aya matikanathirĩre thĩna-inĩ Ngai, aya na bamĩrĩ ciao Mwathani Ngai wa matu-inĩ, reke matũũre mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Kĩmarathime na ũrathime wĩra wa moko mao nĩ twagũthaitha, na aya nĩ mbegũ ya gũtherema na mbegũ ya gũtooria, tondũ Yesu Kristo Mwathani tũtwahoya. God bless you.
mwathani agocwo kanitha muriega mwina thayo ta geithio cio muriganĩtie ũmũria atari atia nĩ mũrathime ũmũria atĩrĩrĩ nginya mahinda-inĩ maya wĩ mũrathime ta mũrie kana arakwĩra atĩa nĩ mũrathime. Wa mbere nĩ tũkwenda kũhoya mũhera tondũ nĩ twacererwo mũno gwĩciria ihinda nĩ rĩthiĩte mũno no mũngĩrora kuma mĩaka ĩyo hĩtũkĩte mũthenya wa Youth Sunday no nginya kũngiura andũ ati arathime mũthenya wa Youth Sunday no nginya kũngĩka atĩa njĩra mũthenya ũmwe wiki ĩno kũraurire mũthenya nĩguo kwaura mbura nene rũcinĩ kana tiguo ũguo tũrĩ andũ tũrĩ andũ arathime. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho twĩta ũtungata wa andũ ethĩ nĩ ũndũ wa tũnyitĩrĩire this far nĩ ũhoro wa hinya wa Ngai. Rekei tũhe mwathani ngatho na nĩagĩrĩire no kaũndũ kwenda kũmũruta hĩndĩ wengĩ ũracokeria mwathani ngatho kaindĩrĩ tondũ tũtirĩ niĩ ithuĩ na mwathani tũtirĩ arika rĩmwe tũkahoya moko na igũrũ hanini tatuwe moko na igũrũ hanini ũtuĩke rĩngĩ. Thank you so much. Mwathani mwĩhokeku nĩ tiguo na nĩ atũhete moko tũngĩhota atĩa tũngĩhota kũmoya nĩgetha tũgathe Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ ũtungata ũyũ ndũngĩkinyĩte haha tiga nĩ inyuĩ nĩ tiguo. Rĩrĩa twarĩ haha mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru nĩ twaraunchaga rĩtwa Tebira tũkĩĩta Tebira family tũkiuga atĩ Tebira family ana rĩrĩa mũyuthi agũthenga kuma gĩkundi kĩu agĩthiĩ tondũ mĩaka no ĩragĩthiĩ arĩ o mũmemba wa ũtungata ũcio nĩkĩo twĩtaga family tiguo. Ithe family gũtikoragwo na guka kwĩna baba tiguo kwĩna mũndũ wothe kũu thĩinĩ tiguo. Ũguo ũndũ ũcio twarĩ haha lounge na nĩ tuonete mũgĩtũnyitĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ana o ta ũrĩa ngũgwetete gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ nĩ ngugĩte atĩ ũtungata wa andũ ethĩ thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mũkũi thĩinĩ wa diocese ĩno nĩ ũmwe wa andũ arĩa me mbere mũno na indo iria Ngai atũhete. Ũmwe wacio ĩrĩ itĩ iria mũkomboraga nĩ tiguo na mũgatũrathima nacio. Ũndũ ũcio ũngĩ ĩrĩ hama. Ũndũ wa gatatũ niĩ na ndĩramakire mũthenya ũngĩ tũikarĩte handũ ngĩrwo na yuthi nĩ ĩrĩ thaburia ndioĩ mwathani agocwo ndioĩ atĩ nĩ tũrĩ thaburia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũtũteithĩte tũkahota kũgũra a public address ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Ta mwĩcokerie ngatho mwĩhũrĩrwo hinya ũndũ wa tondũ haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wanyu. Nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ marĩa tũgĩkoragwo namo ta quota ĩrĩa tũkĩheagwo kuma kũrĩ diocese gũka thĩinĩ wa archdeaconry na thĩinĩ wa deanery tondũ nĩ tũgĩparticipataga tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũkĩrĩ structure nĩ tiguo. O ta ũrĩa kanitha ũyũ ũrĩhaga quota ona ithuĩ twĩta gĩkundi kĩa andũ ethĩ nĩ tũrĩhaga quota kũrĩ diocese kũrĩ archdeaconry na kũrĩ deanery nĩgetha maũtungata mau makĩhota gũgĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũmũria mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha ũhoro ũyũ ũhote gũgĩkinyanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuuga atĩ rĩrĩa rĩothe ũgũka mbere ya Ngai kũmũhe iruta rĩu ũgũka narĩo rĩrĩ kĩgongona. Ũguo nĩguo twaririe na andũ a Gĩthũngũ atĩ nginya ũgĩũka kũnyitĩra mũndũ mwĩthĩ haha ũke nayo ĩrĩ kĩgongona atĩ wĩra mwathani kũrĩ ũndũ ningĩenda ũhinge. Na ndĩrona majority andũ arĩa meha kana ithuĩ aingĩ arĩa me haha nĩ aciari tiguo. Wĩna ihoya rĩgiĩ mwana waku mwanake waku mũirĩtu waku ũkĩrehe igongona rĩu korwo ũkiuga ihoya ĩrĩgiĩ mũirĩtu ũcio ĩrĩgiĩ mwanake ana akorwo nĩ mũnini ũkorwo ũkiuga ũkorwo ũkiuga ihoya. Niĩ nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ manene na Gĩthũngũ nĩ merire mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩ ndaheirwo mweke wa gũshare kana kwaria kiugo kĩa Ngai na ndaririe ũhoro wa gũkorwo na wĩtĩkio wa kĩrathi kĩngĩ. Ũguo no mũthĩ ũgĩũka kũhe Ngai kĩndũ korwo na mwĩhoko kana ũkorwo na wĩtĩkio wa kĩrathi kĩngĩ atĩ ũcio Ngai ũrahe nĩ mwĩhokeku kũhota gwĩka atĩa gũkũrathima. Nĩ mwĩhokeku kũhota kũgitĩra ciana, nĩ mwĩhokeku kũhota kũgitĩra family yaku, nĩ mwĩhokeku kũhota kwandandũra biacara yaku, nĩ mwĩhokeku kũhota kũhe family maybe no korwo gwaku gũtirĩ na thayũ Ngai nĩ mwĩhokeku kũrehe thayũ tondũ nĩ Ngai wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ ngwetirio mũthĩ rũcinĩ kũrĩ mwanake tũsupportaga akoragwo he is outside this diocese na
mwanake ũyũ agĩire cancer at 28. Right now he is 32 and stage 4 cancer. Na mwanake ũcio last week tukiaria nake akĩrĩkia message yake aranyandĩkĩire hau thĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, I wish sunset. No igua mwanake ũcio agĩkwĩra I wish sunset, nĩkuga arenda gũkuona tiguo. Aratwĩra atĩrĩ, niĩ ruo ũrĩa ndĩ naguo ana ndĩrahoya Mwathani anjeherie mũhuro ũyũ wa riũa. Tondũ agĩaga na ruo akaga kwĩmenya. No rĩu agĩa na ruo rwĩho nginya aheo ndawa itingĩmũteithia. Mũndũ ũcio nanga arĩ kũhĩtĩria hĩtĩirie Ngai. No gwĩkora ekĩte atĩa? Nĩ gwĩkora ekorete hau. Ũguo nĩ ngwĩraga andũ ethĩ arĩa mauma gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ ana arĩa me haha, woi twĩtĩkĩre tũtungatĩre Ngai rĩrĩa mũndũ ena hinya. Mwanake ũcio nĩ eheanĩte thĩinĩ wa ũtungata, no maũndũ mareka atĩa? Maroka marakinya hau. Ũguo nĩ ngũ-challenge na arĩa mwĩ haha, we Ngai nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. No ũkorwo wĩna challenges icio, no Ngai nĩ agwĩkĩte atĩa? Ngai nĩ agwĩkĩire. Ũguo mũthĩ mũgĩũka gũtũ support, ũko kiugaga ihoya atĩ Mwathani ndarehe gĩkĩ, ndĩna ihoya rĩrĩ mbere yaku. Mwathani agocwo. Ndĩna ihoya rĩrĩ mbere kĩ? Mbere yaku. Tukiugaga ina ihoya igũrũ ĩgiĩ ũtungata ũyũ, tondũ no muone kũgemete o mũno na andũ maraina wega mũno, ĩcoke gĩkundi kĩu gĩkage nĩ ihoya rĩakwa rĩkoretwo atĩ kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo continuity, kana gũkũe na rũciũ, tondũ tugaga rũrũ rũtarĩ gacaũ nĩ kĩgwĩkaga, nĩ kũhuka rũhukaga, na tiguo. Ũguo tũgĩe na rũciũ rwa kanitha. Ũguo rĩu nĩ twaikinya harĩ ũhoro ũkĩrĩa, nĩ tiguo. Kamĩtĩ yakwa mwĩkũ, tutinahota gwĩta andũ aingĩ, no twĩna anandĩkĩre mũgeni nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na ngwambĩrĩria na Jenny oke atwĩtĩre the ladies in the house, oke matũ support, nĩ tiguo. Rekei tũmũ appreciate agĩũka. Mwathani agocwo kanitha. Amaritwa nĩ Jenny Wairimu. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkũhoya all the ladies in the house, airĩtu othe marũgame moke matu support twĩ ta youth. Twanjĩrĩrio nĩ a youth aitũ, the ladies. Tucokererwo tondũ nĩ tũinaga kwaya, tucokererwo nĩ kwaya, the ladies a kwaya, na tucokererwo nĩ a maitũ aitũ. Maitũ nĩ asikerea atumia othe. Karibuni, karibuni. Twanjĩrĩrio nĩ kwaya magĩtũheaga rwĩmbo. Na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Amamu aitũ nĩ moke marũgame mare raini, nĩke matũ support mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
Jini niwe vice chairperson witũ ũguo ndamwĩra mũhũre ya mbere mũkamenya nĩ 10,000 na mwahũra ya kerĩ mũkamenya nĩ 20. Rĩu twambĩrĩriei 1 kai kũrĩ andũ mateng'era tiguo kana he na kuna macererwo ũguo tũhũre rĩmwe rĩa mbere ya kerĩ atwe 20,000. Thank you so much. God bless you. Okay, rĩu twatigi nĩ amatigarĩte Okay, rĩu reke Tom oke, I think he is the tallest man thĩinĩ wa gĩkundi gitũ. Gũgĩciria ũraihu ũcio nĩgetha ũgĩtwarane agĩtwĩtĩrie the man in the house tiguo. Yes. Nĩ mũtirona ũhoro ũcio ũrĩa ũratwarana. Agĩtwĩtĩrie the man in the house. Mwathani agocwo. Tũgĩsupportaga youth rĩu go request all the men moke nĩgetha onani ma support. No twambie tũheo ka chorus Kemona ndio kĩrikana mtindo nĩ mtindo tiguo ũguo ka mbere nĩ 10 ga kerĩ tuthiei twambiei ka mbere ga kerĩ Toma wa treasurer atwe 20,000. God bless you. Arada kũnjĩtia okay before ũnjĩtĩtie reke mwe nĩ ngwenda gwĩta ndĩna committee members ukai haha arĩa matarutĩte nĩo ndĩrenda moke maybe mũrona magĩkorwo matiranengera kĩndũ matũmĩte nona namba ĩyo ĩ hau no wende gũtũ support mũrona namba ĩyo ĩ hau 804 account number, that's our Dimkins account nĩ ya youth kũndũ kũmakĩtie. Okay. Hana atũhe ngiri 3. Let's appreciate her. Mercy 4,000. Let's appreciate her. Niĩ nĩ namba kũneana ciakwa ndĩna mũgeni mũrata wakwa tiga nĩ mũiguire mũndũ oririo nĩ His Excellency Ruto hingo ĩrĩa when he was making his first speech kwa media hena mũndũ werirwo tell us how Royal Media is tiga nĩ mũramũririkana etagwo atĩa rĩu Njenga wa Mbũi ũmũthĩ nĩ mũgeni wakwa na nĩ okĩte kũni support ũkanjenga ũgeithia andũ aya nĩgetha maigue ũrĩa waragia ndoragia tu mbere ya kamera ũmageithie na last time no atũ support rekei tũmũ appreciate agĩũka.
ndakora kuigua uria aragia ndaragia tu mbere ya kamera kana andu angi haha angi ni aragia Uriega kanitha niĩ ndimenyerete kwaria mbere ya andũ ũguo mũthĩ ona ngĩũka ngũkaga o service aya matiraririkanĩte kũnjĩra ũguo ona ngũkaga o service o kawaida no nĩ ndagĩkena nĩ kũmuona na ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamĩte haha harĩa mũico kwarĩ kĩndũ mĩaka ta 7-8 mĩthiru ngũririkana mwarĩte raini haha ũguo mũkĩni support nĩguo thiĩ university mwĩhũrĩrei Karuheni nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio andũ nĩ makoretwo makĩnjũria rĩrĩa waiguire president akũgweta rĩtwa mbere ya bũrũri mũgima thĩ yothe ĩrorete waiguire atĩa ndirikanaga ũndũ ũmwe ndaririkanire mũthenya ũrĩa mwandeithagĩrĩria nĩguo thiĩ ngathome na korwo ti ikinya rĩu ndiũĩ kana nĩ ingĩgĩkinyĩte haha na ngera Ngai wa muoyo amũrathime na mũngĩgana korwo hihi wĩigue kaũndũ nĩ gagũtindĩkire mũno ririkanagia Ngai gĩko kĩu wekire gũteithĩrĩria Njenga wa Wambui no mũnjĩtaga Keni na mwanake ũyũ nĩ twarangagia ngamũtũma ngeithi ciakwa na tũkoragwo ona ndagakorwo na inyuĩ haha physically mũkoragwo mũkĩmenya hĩndĩ ciothe ngoragwo ndĩmũigĩte handũ very special na mũtikauma handũ hau niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩ ngũmũsupport na nĩ ngũmuongerera nĩ njũĩ na nĩ bangĩte wega we nĩ tondũ kwarĩtie no nĩ ngũmuongerera kĩrĩa ngũmwĩra-rĩ nĩ ngũmuongerera 5,000 Mwathani agocwo. Asante sana Njenga, Ngai agwĩke wega na akwambararie tiguo nĩgetha tugage atĩrĩrĩ nĩthe twatuĩke na head of presidential kĩrĩa communication nĩthe tiguo Mwathani arogũtwara gĩkĩro kĩu tondũ nĩ mwĩhokeku rĩu to mũgĩũke ndigĩkũne tondũ nĩwe mũigi kĩgĩna nĩgetha ndikerwo no kuga Komba tucokie ngatho nĩ ũndũ wa athuri othe matũ support nĩ twakena mũno twaririkana ũrĩa tũkuonetio nĩ Moses koguo twahũra nginya rĩu harĩa ngũmwĩra mũtigĩre okay twambie 1 2 3 4 5 hau tũkũhũra kangĩ kanini tu Moses atũhe 56,000 rĩu ngwĩciria nĩ 57 rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ ndongoria eka atĩa yathuo itikaga atĩa ũguo mageka atĩa ithuĩ ndongoria tũgeka atĩa tũkambĩrĩria tiguo nĩgetha ũtungata ũkahota gũthiĩ na mbere rĩu twĩna mũgeni witũ ũngĩ ũgwĩtwo Anthony Chege karibu sana reke tũmũ appreciate agĩũka na nĩngũkĩenda kĩmũgeithie nĩgetha mũkĩigue ũrĩa akĩaragia nĩthe tiguo kanitha mũrĩega Mwathani arogocwo rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo Anthony Chege wa Mbũrũ na nyumĩte gũkũ Karura ka Nyũngũ aciari akwa Stephen Mbũrũ Mũtũngi nĩ mũtungati atungatĩte kanitha ĩno mĩaka mĩingĩ mũno na mam Jane Wanjikũ wa Mbũrũ nĩngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ ũmũthĩ Tom na Moses nĩ maranjĩtĩte maranjĩra yuthi nĩ makoretwo mena youth service ũmũthĩ na nĩ makoretwo mena bata wa kuongerera equipment nĩ mwakĩona matungata wega mwakĩona equipment na mwakĩona talent ĩrĩa twĩnayo gũkũ na marakiuga no marakĩenda gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere kũ-invest na equipment ya kũmateithia kũruta wĩra wa Ngai na kũ-engage youth-inĩ wĩra wa creative arts nĩ tuonire talent ĩrĩa menayo haha ta mahũrĩre rũhĩ rĩngĩ
So it's a big honor gwetu ojoke haha tudugorire guku ndabatithirio kanitha uyu na ngigiriro moko kanitha uyu ona thima hindu igi twagithiaga St John Karura no riu no kanitha uyu na riu ni ukurite na ni ucenjetie na even ona warora ginya utungata wa youth guku. It's very encouraging. Chairman ajirire mena members up to around 30 makoragwo me Tefila family makoragwo me twetaga kayo tenoyo kayo anyway, and I was very encouraged nyodo ngoreire guku no ni tukoretwo tuna challenge mwenene muno ituraine riri ritu ni ati a lot of youth matiukaga kanitha matitungataga. A lot of youth rimwe ni kugiaga nginya ona guoya wa kumira bara hwaini wiki tunduramenya wathi haria ona wakinya rucini he yuthi gukora haria magwitie igana rya kuruta roko na already mundu ni muriu. Tukwetwo tuna thina muno cio wa insecurity na ni gwenda munyitanire na ithuĩ tugerie ku encourage ministry no ito ya youth ya Tefila family makorwo me example njega ya youth aria angi me itura riri na ni heire Moses na Tom challenge damera tugerie guthondeka a new vision and mission for the next few years yo horo wa youth guku tuno ithuĩ guku tu tungihota guthondeka ki itura riri ritu na twarekanira tuguteithania uhoro wa kugeria guthondeka kindu gitagwo sustainability uhoro wa kwihotaga ati tumongerere investment ya marenda gwikaja equipment nigetha makorwo one mena handu marionaga kanyamu na kuruta wira equipment hires na guthie functions na maruta mau mothe nigetha makona income. Secondly, mahote gutap talent gukuria iheo iria youth to mena cio ogo ni uini ogoro ni guthaka piano yo guitar drums ku entertain to engage youth aria mekuo. Ni ngikora guku ri ndaririkanaga ati ikeno gitu kinene kiari ati Juma ni tokaga githomo twoka brigade tugathaka muvira haha uguo riu thima riu kiharoni yake nyihire ndike no githaka muvira guku enimo no ni tugukirathimo ni guguthio ukiageraga ni ukugiaga iheo ingi riu to nginya andu mathake muvira no moke studio no practice maundu mangi riu. So how ni tukenete muno na ndra youth guku tunyitanire wega kugeria guthondeka uhoro ucio tucokie youth kanitha-ini kumahe hope kumonia ati maundu mothe to gucoka kambi ti uhoro wa njohi na maundu mau mangi mothe ma kwiananga. Nie ndathomeire 7 na 8 haha Mukui haha twari nake kirathi kimwe nake no ndimuhe story ciake riria athomaga ungienda no munyone kando no akiario mwana kimwego na hiro no atuire eraini-ini iyo na ngiuma haha ngithie high school ngithoma ngirikia na ngithie university na riu ndungataga kuria gwetagwo Britam ngoragwo riu ndi Britam ngoragwo riu ndi general manager wa strategy na ninyerete gucora muno na nitwaikara haha na area dean twacira tumeciria na nduga ni guteithania uhoro wa tumeciria ura tuguthondeka kanitha ino itu uhoro wa sustainability guthie mbere na ni ngomwa mutikana kihume ona mwagitwo mwagitikira gukaga diuma na maundu maingi umuthi gwititwo njuke ndi mugeni wa Moses na Tom na ni ndamacokeria ngatho muno ni kuhe gitio kiu nigetha tukimateithie na yuthi utongore-ini wao uhoro wa gutungata itura riri ritu ria Karura ka Nyungu. Ngirikia no njuge it's been very encouraging uhoro wa youth guku ni tukwetwo tuna challenge muno ya unemployment ni tukuciraga uhoro ucio wa kuga ati youth ni marathi makaga mawira
na makaingira maundu matagiriire na gutiagiriire ukuhuana uguo ni twagirwo tumonie ati hena kwina mwihoko he mawira mangiruta ni undu muritu muno ati muthi andu aingi magicaria mabundi gutiri yuthi tu iraruta mawira mo mobundi arau marathi gucario aku kuraihu ni tukwenda tucenjie maundu mau ni tukwenda tucokie andu ethi njira-ini iria yagiriire na ngwiciria twambiririe haha ta youth in terms of Kyle na Tefila family ni tuguteithania kuruta wira ucio twina a lot of talent jika ani moe ati he mashindano mekirwo ma startups ugithio Africa yothe uthurwo andu 10 na andu acio 10 umwe wao mari Tom haha. So we have a lot of talent guku na wira talent na wira marutaga the sky is the limit. Ati Tom hati dagitari no mena kambuni nominated as one of the top companies in Africa uhoro wa kidu gitaga artificial intelligence guteithio uhoro wa health uhoro wa diagnostics wa diseases uteithiria kuhuthia murigo wa healthcare bururi witu koguo uku Karura we have a lot of talent if only twetekire weka atia kome harness kome structure koma mentor na komonia ati mundu to ginya athie kwandikwo wira mundu to ginya athie njohi-ini mundu to ginya athie kwiyananga hena maundu magi tungika riu tu ni ngwititwo na ndakirwo riuke ndeithanie uhoro wa contribution ni ndirakiuriria arata akwa na family ndirakimenya riu ni ndiroka service umuthi no ka occasion uguo kanini gukagithomo ni ngwirehe ndi youthio nanie ndauga riu ni ngurehe kanyamu kanini gatuteithania haha na ni ngwita Moses ndimuhe contribution yakwa. Thank you very much. Rugamira hau tondu ngwiciria ni muhariririe moko mau manyu me tayari ngwiciria riu no meru tukihoya Ngai ni tugikinya ligi ino riu wahura ria mbere ukamenya ni njihuru no munamenya ndirauga ni icoya ni tiguo ni ico na mukiriringe wega tiguo nigetha ritigaiguike tari ririo haria ha 10 ni tiguo muriringe rihure wega twambiririe na mutigakorwo mundu mbere tiguo wire twara ucio muriganite wi mbere kana wi thutha tuthie hamwe tuthie 1 2 duege ne nuthu mihora wega 250,000. Thank you so much. God bless you. Nitukugatha mwathani ni undu wa gutuhe muthenya wa kirathimo. Hena mundu uriganiire? Kuri andu ndirerwo matiramenya haria mari. Etiguo ekoro ni gukite gu support na nduramenya haria uri. This is the time. Tiguo? Yes. Kana ni riganiire ni uraigua Ngai ni akuhutia wina anointing. Thank you so much. Na ni gutumirwo ni Anjoroge kuri mbeca icio ndagweta Anjoroge our secretary ni akudumiria 1,000. Thank you so much Bobo. Regai to more appreciate. Ni chia redo wa rosho ni tiguo. God bless you. Thank you so much. Mwathani amurathime amwaramirie mihaka na mahoya mau gwe namo warehe wina witikio ucio ri iguru muno arogucerera na njira mwanya. Asanteni. Okay, to appreciate our area Dina Gioka.
mwathani akumio umuthi twirirwo tuikare guku iguru na undu na ihinda riaguo ni nju murarigwo ka muri o mukui mwaingira ruci ni murigirwo ka ni kuhitia mwahitia kuria mugukaga no guku ni mukui mutihititie na umuthi twina andu maretwo the Arabaston family aria mena Thanksgiving yao thutha wa githomo giki mathaa ma afternoon na turi invited na nio marekire maundu maya mothe kuguo ni njui muoka afternoon mutirakiona mahua mangi meho ndiramera magatucerera hindi ya Christmas tondu mangitucerera hindi ya Christmas no mathakari uguo mathakaritie kuguo me hamwe na ithuĩ in the afternoon in their Thanksgiving family na njĩra ĩmwe ya gũcaria mbeca nĩgetha mahote gwĩka maũndũ maya mekaga harĩa nja Mũima nĩ mũkuona hema-inĩ he andũ marendia snacks ho koguo ũngĩhogera ho no ugure kĩndũ in support of the Arabaston tũrarĩ nao gũkũ Sunday igĩrĩ thiru tiguo koguo ti ageni koguo mũkĩrĩ karibu so much ũcio ũngĩ ndirikanie tondũ our secretary nĩ ariganĩrwo nĩ tũroigire nĩ tũgũkorwo na kĩbatithio kĩa andũ arĩa mangĩenda kũbatithĩrio ciana ihinda rĩrĩ tondũ andũ nĩ morĩtie no personally njugire ndiendaga kũbatithia andũ mũthenya wa Christmas tondũ ndiendaga andũ mainũke mandakarĩire tondũ ndamũbatithia hĩndĩ ya Christmas githĩ ndiakĩgiria ũinũke gwaku ũthiĩ kwa mũndũ ũcio ũngĩ na nĩ mũĩ Christmas andũ mendaga kwĩikaria na family ciao kũndũ ũguo tũkabatithania mũthenya wa Friday thaa 8 mweri 23 kuo mundu wina mwana na nie kwenda mwana ucio abatithio one athuri a kanitha kibatithio gitu ni kia muthenya uriku Friday ni Jumaa ni twaiguana koguo aria mena ciana mone athuri tukabatithania muthenya wa Jumaa mweri 23 kuma thaa 8 guku kanitha-ini hau ni hega ucio ngi joe mweke undu mucokerie ngatho muno ni undu wa muthenya witu wa Sunday muthenya wa Sunday wari muthaka wari mwega he handu twamuhinyiriirie ni twamurorire wega kana tiguo muthenya wa Sunday wari muthaka muno na ningwenda kumucokeria ngatho inyuothe ni undu wa participation yanyu riu ningi njokeria athuri ngatho cia mwanya tondu kundu kuingi muno athuri ranji atua kurio ni kura moraga magatigara nji no nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ athuri aitũ nĩ metikĩrire kũrĩa lunch na njokeria atumia ngatho tondũ inyuĩ mwatũmire athuri a marĩe ranji tondũ mũtiamahatĩkire ũrĩa twarĩkanĩire nĩ mwekire na kũndũ ũguo athuri makĩrĩa ranji wega mahoreire matekũhatĩkwo na nĩ tũgũkĩenda gũcokia ngatho. It was a very colorful day and we want to thank God. Rekei to maintain that spirit of oneness nĩgetha rĩrĩa twĩ hamwe tũgekaga atĩa tugakirathimagwo no tũrathiĩ na mbere nĩ mwarutire wĩra mwega wa gũtheria gĩthaka na nĩ njũĩ nĩ mũkaheo riboti mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyĩria no tũthiĩ na mbere tondũ gĩthaka gĩa gĩtherio githĩ gĩtirakĩbatara kũrutĩrwo wĩra tũtigagĩtherie gĩthaka rĩu ningĩ tweterere gĩcoke kĩmere mahuti kũndũ ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra ũcio wa goro. The Fila family, may the Lord bless you. Muri athaka na muri agoro, keep it up. No twerwo ni Bwana Chege tutuike an example to those people who are outside there. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgũkorwo wĩ mũyuthi wa Tefila wĩna uniform kana ũtarĩ ũririkanage atĩ nĩwaguo nĩ gũtuĩka a good example, a walking testimony. Mũthenya wa Friday twarĩ mũcemanio wa clergy na twahunjĩirio nĩ retired Bishop Jenga agĩtwĩra ũmũthĩ tũrandĩka gospel ya gatano ũrĩa we ũikaraga nĩ gospel ya gatano ũreka atĩa ũrandĩka na nĩ wega kwĩmenyerera gospel kana injiri ĩrĩa ũrandĩka ĩgathomwo ĩhana atĩa. Thank you very much, may the Lord bless you. Ngĩrĩkĩrĩria twĩna family yoigire nĩ kwenda gũka gũcokia ngatho ũmũthĩ na kũndũ ũguo nĩ ngwĩta Moses na family yake. Moses nĩ mũrata witũ nĩ anatũjoinire gũkũ Mũkũi kahinda gatarĩ kũraihu mũno no mũthĩ megũkũ no nĩ neighbor ya ithe wa Kamau ti gũcera acerire nĩ wa itũra rĩrĩ na akĩrĩ gũkũ na family yake no tondũ nĩ arĩ kanua na nĩ aragia
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Moses Ngure wa Kagari na ndĩ neighbor wa ithe wa Kamau, na twĩna family ĩno itũ nĩ tuoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ gũkwĩrĩtwo ageni marũgame no aya matinarũgama, nĩ ngũmahe kahinda o mũndũ oige rĩtwa rĩake na kũrĩa oimĩte, arabu tũnengerane kanyamũ karĩa twĩnako tũcokerie Ngai witũ ngatho. Praise God. Marĩtwa njĩtagwo Grace wa Irimũ wa Kĩarie na thomaga All Saints St James Cathedral Kiambu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Njĩtagwo Neri wa Njirũ wa Njohi, nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Thomagĩra kũrĩa Kikuyu kanitha wĩtagwo Christ the King Church Thogoto. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Eunice Nyambura na nyumĩte Gathiga, thomaga kanitha wa PCA Gathiga, na Mwathani amũrathime. God is good and all the time. Neri Wambui, St Andrews Kego. Tutirĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa matha, tũkũnengera kanyamũ gaitũ mũtungatĩri na Mwathani amũrathime inyuothe. Mũtungatĩri mũrata wakwa nĩ ani correct. Kĩrĩa twĩ nakĩo tũrehire Mwathani nĩkĩo tũkũnengerana na Mwathani nĩ egũtũrathima. Thank you kanitha, twĩtĩkĩre tumagarie family ĩno na ihenya mũndũ wĩna kĩheo gĩake angĩenda kũrehe nĩgetha tũhoe nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũthiĩ na mbere, gaka no kaũndũ ka na ihenya tũthiĩte. Kanitha mwĩkuo? Mũndũ wothe ũkĩenda gũcokia ngatho hamwe na family ya Moses etĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha tũtigakĩhane ta tũtana appreciate gũka kwao na gũkorwo me hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Cokie ngatho. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa na gũkwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe ũrathimaga andũ aku, na wa marathima ithe witũ wa matu-inĩ ũkamahe wendo wa gũka gũgũcokeria ngatho. O ta ũrĩa tũthomaga rũgano rwa andũ arĩa 10 mahonirio mangũ, no gũkĩgĩa na ũmwe wĩna thirĩ wa gũka kuga nĩ wega, nĩguo Moses moka na family yao rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha makwĩre nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa ũmekĩire. Igongona rĩrĩ maruta Mwathani, ĩtĩkĩra rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ rĩngĩ ĩtĩkĩrĩko nao metĩkĩrĩke nĩwe, na ũmarathime na ũtwarane nao kumagia rĩu, na ithe witũ wa matu-inĩ ihoya rĩrĩa mahoete na rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku magĩũka gũgũcokeria ngatho, wĩtĩkĩre gũcemania nao na kũmarathima. Ngai matũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, na ithe witũ wa matu-inĩ ũreke wega waku ũtũrage igũrũ rĩao, na itu rĩa wega waku rĩtũrage rĩmarĩire, kĩmoe moko-inĩ maku ũmarathime rĩu ona matukũ marĩa mangĩ megũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. May the Lord bless you. Thengio. Kahinda gaka
nĩ ka offerings na mũkĩhothaga no nĩ ngwĩta Shiro, Karen na Evans. Rwĩmbo rũu mũkũina tũkũhotha naruo na ruo mũtungatĩri ekũingĩra naruo, koguo nĩtwĩhĩke nĩ ũndũ wa mathaa.
Thank you. Tumahore makofi. Thank you. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũkĩgayana kiugo gĩaku Mwathani na gĩkĩgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na ũgĩkĩre hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha Mwathani kĩrute wĩra thĩinĩ witũ. Tondũ Yesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ndona ĩrĩa Dean arũgamĩte haha ndona he hathaka mũno. Ndeciria ona niĩ ngĩtũkia mami witũ. Mwathani akumio. Njĩtagwo Amon wa Ngũgĩ na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na hete thayũ na gĩkeno kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Gwitũ nĩ kũrĩa Kabuku, nĩkuo gwitũ. Kanitha wakwa wa mũciĩ nĩ St John's Kabuku, kũu nĩkuo gwitũ. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai ndĩratungata kũrĩa St Peters and Veronica Duberi, ndĩ mũhunjia wa kũu, nĩkuo ndungataga na ngagoca Ngai tondũ wa ũtugi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ thengio ĩrĩa Dean kũnjũria njũke nĩgetha tũhunjie tũtungate hamwe na andũ aya a rika rĩakwa, andũ a Kayo, na ngaigua ngenete mũno tondũ ngĩrĩ mũkayo mwamũre na ũrũmĩrĩire, na ngakena nĩ tondũ wa Moses ũrĩa ũkĩhũthĩrĩtwo nĩgetha anjĩte. Mose nĩ mũrata wakwa mũno ĩrĩa Dean, na rĩrĩa ndarutaga wĩra kũrĩa university, Mose nĩ angĩahĩtũkire kĩhingo gĩa St Paul's ategwĩtio ID yake, andũ magĩciragia nĩ niĩ tondũ andũ maugaga nĩ tũhanaine. Rĩu aingĩraga oka nginya ofici na ndetio kĩbandĩ, andũ meciragie nĩ niĩ, na no gũkĩgoca Ngai nĩ ũhoro ũcio. Nĩngwenda kũhunjia na ndagĩka nini mũno tondũ ndona nĩ mathaa ma ranji nĩ makinya, nĩgetha twĩcirie ũrĩa Mwathani aroiga na ndagĩka nini. Thĩinĩ wa mathomo marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Isaia 60 na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka rĩrĩa tũthomeirwo Luka 6, na twaigua ũrĩa Ngai araria na ũrĩa Isaia aroiga. Nĩngwenda kũnyihia ũhoro ũcio na ndagĩka nini mũno tondũ kĩo kĩa Ngai kĩratwĩra tũkĩre na twarahũke tondũ ũtheri wa Ngai nĩ mũku. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ũkĩra warahũke, ũtheri wa Ngai nĩ mũku. Rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa kiugo arahũka, irikanĩro kiugaga arahũka, na thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kiugaga arise, angĩ kingĩ ciugaga wake up, na angĩ kiugaga stand. Nĩ kuuga ũkĩra warahũke tondũ ũtheri wa Ngai nĩ mũku. Na rĩrĩa Isaia aragĩria ciana cia Jerusalemu ana thĩinĩ wa kũrĩa Isiraeli, akamera mokĩre na marahũke tondũ ũtheri wa Ngai nĩ mũku. Rĩrĩa mũndũ angĩũka akwĩra arahũke, mũndũ ũcio akwĩraga ũkĩra. Ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire akiuga ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndati ndũgakome toro, arahũka tondũ wona wakoma nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Rĩrĩa andũ aya meragwo marahũke, meragwo mokĩre nĩ tondũ ũtheri wa Ngai nĩ mũku. Rĩmwe nĩ tũikaraga thĩinĩ wa ũtũũro ũkaigua maũndũ nĩ makũritũhĩire, rĩmwe ũkaigua nĩ ũretwo nĩ hinya, rĩmwe ũkaigua to ũtangĩthiĩ na mbere, rĩmwe ũkaigua to gũteanĩria, rĩmwe ũkaigua to ũrenda gũthira. Ta mũndũ ũrĩa wainire rwĩmbo akiuga tũthitũragio nĩ maũndũ marĩa tũiguaga na maitho, karĩa mũiguaga na matũ, akoiga tũtũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga ma wĩtĩkio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Tũtiumbũraga gũthĩra, niĩ haleluya. Rĩu nĩ moige nĩahonu arĩa marorĩtwo moige, no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka. Atĩ tũtiumbũraga gũthira ithuĩ tuumbũraga gũtũũra, ithuĩ tiumbũraga kũhotwo tondũ arĩa moĩ Ngai wao, Danieli akiuga arĩa moĩ Ngai wao mekaga maũndũ manene na ma kũgegania tondũ matitũragio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Mũthamaki akoiga Danieli anikio thĩinĩ wa irima rĩa mĩrũthi, nake Danieli akoiga Ngai ũrĩa ndunga
tungatagĩra nĩwe Ngai wa ma. Angĩkorwo na njũkĩra ona rĩu no egũka, ndigũtũũra thĩna-inĩ ũyũ, Ngai no ekũnduta thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Gũtiramakania marĩa ũragerera, gũtiramakania harĩa wĩikĩtio, gũtiramakania ũrĩa andũ moigĩte. No rĩrĩa Isaia aroiga wetĩkĩre kwarahũka, nĩ tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũkĩte. Gĩthũngũ kiugaga wega, that you shake yourself from the dust, atĩ ũkĩre na weribaribe ume rũkũngũ-inĩ, tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũkĩte. Mũndũ ũrokĩra akeribariba nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio atĩ kĩmera kĩrĩa arĩ nakĩo ndegũtũũra thĩinĩ wa kĩmera kĩu, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩmera kĩngĩ Ngai witũ areka. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. There is no season that is permanent on this earth. All seasons are temporal, because the blessings of God, they remain to be permanent. Gũtirĩ kĩmera gĩtũũraga. Tũrarĩ na riũa no mothe tũkire tũkiuragĩrwo, na ndĩrona tũkĩinũka tũkiuragĩrwo, tondũ kĩmera nĩ kĩgarũrũku. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nĩgetha ndĩkie atĩ nawe ndũkananoga nĩ gwĩka wega, tondũ rĩrĩa ũreka wega nĩwe weĩka, nĩguo gĩkũyũ kĩoigire. Na akoiga handa mbegũ njega, tondũ ũkarĩa wĩika, tondũ mbegũ ĩyo rĩrĩa ĩgakũra, maciaro ma mbegũ ĩyo we nĩwe ũkarĩa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Handa mbegũ njega. Tũina rwĩmbo tũkoiga handa itunda rĩega tondũ ũkarĩa wĩ wiki, handa itunda rĩega tondũ ũkarĩa wĩ wiki, wahanda rĩa wĩiru ũkagetha wĩiru, wahanda rĩa ũru ũkagetha ũru. Handa itunda rĩega tondũ we ũkarĩa wĩ ika. Na thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Weto, thĩinĩ wa kanitha, karenda itũ ya kanitha, it is a month of practical love. Rĩrĩa ũroka gũciana arĩa angĩ, rĩrĩa ũraririkana arĩa matarĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ handai rũcinĩ, handai mĩaraho, ona handai hwaĩ-inĩ, tondũ mũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩrĩkũra. No gũkena-rĩ nĩ arĩa mahandaga na maithori, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ makagetha na gĩkeno. Wahota kwambata irĩma ũkĩrĩraga, wahota gũteithia andũ wĩna mathĩna maingĩ, wahota gwĩka maũndũ hatĩrĩrĩkĩte mũno, no Ngai nĩonaga ngoro ĩyo, Ngai nĩonaga ngoro ĩyo ĩrutĩire. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ nake ihinda rĩa kũrĩha ti-itherũ no akarora ũrĩa wahandire mbegũ ĩyo, no akarora Weto ũrĩa wahandire naguo, noguo agakũrĩha. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Ũngĩciria thĩinĩ wa Isaia 43, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũhari wa kerĩ na wa gatatũ, Kenyambe thiĩ wa 14 na 19 njoke wa kerĩ na wa gatatũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ namo maũndũ marĩa mathiru rĩu nĩ mahĩtũkĩte, tondũ rĩu nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai akoiga ruo rũrĩa ũrarĩ naruo nĩ rũhĩtũkĩte, mathĩna marĩa ũrarĩ namo rĩu nĩ makinyĩte mũthia, kĩmera kĩa maithori kĩrĩa ũrarĩ nakĩo rĩu nĩ gĩkinyĩte mũthia, tondũ akoiga behold, I'm doing something new. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Ũkĩciria wahoro wa kũrĩa umĩte, harĩa Ngai akũrutĩte, harĩa tuma gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ngũmaririkanagia atĩ atumia nĩ macinaga njuĩrĩ yao na gĩkombe gĩa ibati. Ũmũthĩ ũtũgĩtaga gĩkombe kĩa ngurubu, nĩ matũrĩkagia marima na mĩcumarĩ, magekĩra makara kũu thĩinĩ ũrĩa marandora, tondũ mambia kũririkana atĩ magacoka ũngĩagire maguta ma kwĩhaka, kaba ũhake ma kũruga marĩa marĩ ma yerũ, kaba ũnunge gĩtowero mũtwe, no njuĩrĩ ĩkorwo ĩ smart. No kĩmera kĩu gĩtitũraga, rĩu mbeca ithiragĩra caruni-inĩ, tondũ thutha wa wiki igĩrĩ nĩ mathiĩte caruni, tondũ kĩmera nĩ gĩathirire kĩa gĩkombe kĩa ngurubu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. No ambia kuona kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ithuĩ tũtiakĩnjagwo na magathĩ. Ũmũthĩ ũyũ he mwana ũkĩnja na magathĩ, he mwana ũkĩnjwo na magathĩ, tondũ kĩmera kĩu nĩ gĩathirire. Na nĩkĩo Ngai aroiga maũndũ marĩa makũrũ nĩ mahĩtũkĩte. Thĩinĩ rĩa gwĩciria ũhoro wa gũteithia yuthi,
Koguo marateithio nĩ mũraitha witũ wĩ haha wa kũrĩa Britam. Na wathiĩ Britam ũgeithie mũndũ ũtagwo George Karugo. He's my brother. Wona wateithia andũ ethĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga wega atĩ andũ aya thĩ mĩrũthi mĩthĩ no yage gĩa kũrĩa, no arĩa mehokete Ngai matikaga ũndũ no ũmwe mwega. Why is God using the young lions? Tondũ andũ ethĩ, kĩng'oi witũ mũhunjia mwenzangu, kĩrĩkanĩro kiugaga gĩa Gĩkũyũ, na nĩ gĩa kĩa Ngai, kĩa ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩa Gĩkũyũ riugaga njamba njĩthĩ ndĩkaga atĩa? Ndĩnyakagwo. Tondũ njamba ĩyo njĩthĩ riũkĩra rĩayo riũkĩra na riri mwerũ. Mĩrũthi mĩthĩ nĩĩronania ĩna hinya mwerũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrũthi mũkũrũ ona ndũngĩhota gũteng'eria nyama nĩgetha ĩrĩe, no mũrũthi mwĩthĩ nĩũkũhanyũka na nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũrehere nyina. Andũ aya mena kĩoneki kĩnene, andũ aya mena hinya mwerũ, andũ aya nĩmegũthiĩ kũraya tondũ me thĩinĩ wa Ngai. Mwathani akũmio. Njĩria ĩrĩa ndĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ niĩ anjĩtĩkĩrie nduĩke mũkayo wa gũkũ tondũ aya mangenetie o kũngenia. Ndamwĩra anjĩtĩkĩrie niĩ nduĩke ndukatage ndumberi no njũkage kayo gũkũ. Rĩu kĩng'oi nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Mwathani Jesũ agocwo. Tondũ ũngĩona kĩndũ kĩega onawe kĩrirĩrie. Tondũ rĩrĩa andũ aya mareka maũndũ maya mega na mahoya marekererio gĩikaro gĩkĩ, ona mwana waku ekũrĩa irima-inĩ rĩa njohi mahoya mau mamũkinyĩra kuo. Ona ekũrĩa ndawa-inĩ cia kũrebia mahoya mau mamũkinyĩra kuo. Ona agĩka kĩgeranio gĩa form 4 mahoya mau mamũkinyĩra kuo tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩgetha ndĩkie Gĩthũngũ njaririe ũhoro wa ara ithatũ, Gĩkũyũ ngwaria ũhoro wa eci ithatũ nĩgetha ndĩkie. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Isaiah 43 verse 2 and 3 atĩ ona ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa. Mwathani akumio. Ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa, na ingĩgera maaĩ-inĩ ma mũiyũro ndingĩrindanio. Tondũ Jehova nĩwe ũtũthondekaga, na Jehova nĩwe ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ, na Jehova nĩwe ũkuoyaga na oka na kĩũndũ kĩerũ gĩgagũikia mbere. Rĩrĩa arĩa angĩ metereire ũthire, rĩrĩa arĩa angĩ metereire ũrike irima-inĩ, rĩrĩa arĩa angĩ metereire ũthinĩkane, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Ngai oka na kĩũndũ gĩgakũgũtha iteke gĩgagũikia mbere, tondũ Ngai nĩonaga marĩa mothe tũgeragĩra. Andũ amwe manogirio nĩ ndigiri yao tondũ yarĩ ngũrũ mũno, na ndigiri kũmĩũraga nĩ wĩra na nĩ kĩbarũa. Arũme nĩ moĩ ũguo, no makĩrana mekwenja irima maikie ndigiri yao mamĩthike ĩ muoyo. Nĩ ũrĩa ekũrire. No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ kiugo kĩa Ngai no ndigiri ĩyo nĩĩraikĩirio tĩri. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ. Ndigiri ĩyo Ngai akĩmĩhe ũũgĩ o yaikĩrio tĩri wa gũtha mũgoko ĩkeribariba ĩgakinyanga tĩri, ĩgaikĩrio tĩri ũngĩ ĩkeribariba ĩgakinyanga tĩri. No arĩa megũkũ igũrũ matiramenya ũrĩa ndigiri ĩreka. Ona ndigiri ndĩrĩ na wĩra wa arĩa mena ũkũ igũrũ, no nĩĩramenya nĩ kũragwo ĩroragwo. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, tũtimakagio nĩ ũrĩa andũ moiga igũrũ ritũ, no nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmaka nĩ ũrĩa Ngai oigaga igũrũ ritũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Mũini wa rwĩmbo akaina akoiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa no ndũre nĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga. No ndũre nĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩaku kĩa mũico gĩtirĩ na andũ anyu, kiugo gĩaku kĩa mũico gĩtirĩ na mbara cianyu, kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Jesũ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo na kiugo gĩaku kĩa mũico? S number 1, because he will sustain you.
tondu we niwe uri kumenyagirira. He will sustain you. That is S number 1. Isaiah 46 ikoiga atiri wira wanyu no confirm ni ndagweta wira wanyu mo confirm. Isaiah 46 muhari wa inyo kaiga atiriri ati ni ngutura ngukuwete ginya hindi ya ukuru waku. I love what the English version says, that you are my pardon to me, you are my pardon to your old age. Kaya koiga ego tora ao kuwete na mugoko. Ni orani imagine mwana waku miakere wana mokua. Eno imagine ginya mothe ana mucie wake. No akoragia mami ni atia, baba ni atia. Na kengaya keranira ego tora ao kuwete na mugoko wake. Ginya hindi wa ukuru waku. He says he will sustain you. That is S number 1. S number 2, he says, he will support you. He will support you. Ni ura imagine Ngai akwireire ati ni guguteithia. Kigoya Ngai ekoiga thiini wa ibuku ria Ayubu mugwacha ni 17 ni 14 muhari wa mugwacha kana mugwacha 14 ekoiga ni kuri na mwihoko kuri githuke giteme tondu nagiate mwore no kere thunduka na gikura riki githuke keriganagira gitamago gigatigwo kou gigatura kiuragirwo gikayanerio wa gutire mundu wina wira wakio ni kiariganire. I want to remind you, andu no makoma mariganirwo niwe no korwo hana githuke kiu giatemirwo no korwo andu na matigwiciragia no korwo onaga andu ta maguthuire no korwo ona totari mundu wi wira waku. But I want to remind you this day that you are going to spread out again. Githuke ni githundukaga na gigakura riki na gigotwo ngoreki na gigatura muoyo na gikarangaga no kimunyirwo ritwa ria Ngai rikumio. Andu no makumene no matigakumunya kwa Ngai. Andu no maguthure no matikera Ngai akumene. Andu no manogio niwe no Ngai na hindi akanogio niwe. So ni eranira ati utura ukuwete na wewe murigo wake ginya hindi ukuru waku kirikanio gitwaragwo na waku ari ndakanogio niwe. Ritwa ria Ngai rigocwo. The last S, he says he will stop the storm. He will stop the storm. Stop the storm. Mwini wa rwimbo akina ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩkĩo aratwĩra he is going to stop the storm. Maũndũ macio makũgĩteire hinyarĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ we nĩwe ũrũgamagia makũmbĩ rĩrĩa okĩra na arahũka. Ona mĩrũthi nĩ iguaga mũgambo wake, ona makũmbĩ nĩ maiguaga mũgambo wake. Nĩ ekũrũgama na nĩkĩo aroiga nĩ ũkũrũĩrĩra, nĩkĩo aroiga nĩ ũkũhotanĩra, nĩkĩo aroiga he is going to calm the storm that is in your life. Maũndũ marĩa ũragerera Ngai ũyũ nĩ aranĩire atĩ nĩ ekũrũgamia makũmbĩ thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ngĩrĩkia niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, ka wĩtĩkie thĩna ũtigane na Ngai. Thank you Mwathani arogocwo. Turugame nigetha tuhoe ni undu wa iheo ici. Twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa wega na utugi waku Mwathani. Ona makire ni tondu wa gutwarĩria na kiugo gĩaku Ngai, watũririkania that you will sustain us, you will support us and you will stop the storm. Ati ni ũgũtũrũĩrĩra mbara, ni ũgũtũhota na ni ũgũthiĩ na mbere gũtũgitĩra. Tũgũgũtĩa mũno
kũrathima ndungata yaku nĩ tondũ wa ũguo Mwathani wamũhũthĩra na njĩra nene na twakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku. Kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga moko-inĩ maku, na ici twarehe Mwathani tondũ wa ũtungata waku Ngai, nĩ imwe cia irio tũrathimĩte kuma mĩgũnda itũ taga ona mawĩra ma kwandĩkwo, ona kũngĩ Mwathani ũtũrathimĩte twĩonagĩra ũteithio kuo. Rĩu Mwathani inĩ maku nĩgetha Ngai ithe ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku ta ũrĩa we cia gwĩteithia ona nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Gĩtĩkĩre Mwathani kũririkana ndungata ciaku na ihoya rĩothe o ũmwe witũ arũgamĩtie mbere nĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Wĩtĩkĩre wĩka wega na gũtũrathima. Twagĩtega moko-inĩ maku Ngai tũkĩrathimithia iheo ici Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ irute wĩra wa kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ ona kũraya ona gũteithĩrĩria ũkũria wa parish ĩno nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. O rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Mĩgũnda tũkahanda mbegũ ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokere ngatho. Mwathani tiga nĩ tha ciaku no tugi waku harĩa tũrĩ ũmũthĩ tiho tũngĩrĩ, no nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo tũrathimĩte na ũgatuonekera na ũgatũtuga. Na Mwathani wareka mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩo Sunday ya mbere ya mweri wa December, ithe witũ wa matu-inĩ tũkorwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ ũgĩtũririkania ũhoro wa kwarahũka nĩgetha tume toro-inĩ wa gĩkuũ tũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ ũgĩtũheaga hinya na ũũgĩ, na ũreke kiugo gĩaku kĩhane ta mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru thĩinĩ witũ, nĩguo gĩciare na gĩkũre na gĩtuĩke mũtĩ ũngĩũmbwo nĩ nyoni nyingĩ nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twarana hamwe na ithuĩ ona ũtũikarie wiki ĩno twambĩrĩria, na ũreke wega waku Mwathani ũtuĩke igai ritũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arona ngoro ici amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciake. Mũgĩe na mahinda mega ma goro, Ngai amũrathime. Mũririkane ndĩrĩ o rũtha no nĩ tũgakĩonana hĩndĩ ya Christmas. Ngai rĩu ndoima gũkũ ũmũthĩ ngacoka gũkũ mweri 23 ngĩũka kũbatithania, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũiga na thayũ nginya tũkonana hĩndĩ ĩyo. God bless you so much. Thengiũ mũno. Nĩ kahinda kega twarĩkia service itũ. Niĩ ngũmũtongoragia harĩ twanjĩtagwo Kahwaĩ, na ihinda rĩrĩ ndĩ John Kahwaĩ. Nĩ Mose aranjũria kana ndirĩ na rĩtwa rĩngĩ, menyerete Kahwaĩ no nĩ rĩega nĩ Kahwaĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ Tebira family tũkĩrĩkia kuma Tebira family.
maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira na ikariganĩra na rĩu kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thiĩ nĩ mũĩra kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre mũnabii Elija arĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩrana marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki mũnabii Elija arĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena nabii a Baali makĩrana marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki na rĩu kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre thirĩ nĩ kũrĩra kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre ririkana Hana wa Elikana mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana